Theophilus TV, Murata wa Ngai. Adaigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, wĩtũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira, ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgũkwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nĩguo gũgakenwo nĩ
igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-nĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio nĩ ndagĩka ici ihĩtũkĩte, nĩ thengio nĩ mathaa macio mahĩtũkĩte. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru Mwathani, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thayũ na hinya nĩ waku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtorania nĩ waku maũndũ-inĩ mothe we Ngai wa igũrũ, we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte na watũgomithania
kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru nigetha tũgũcokerie ngatho na tũkwĩra wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũĩ kũrĩa twatinda Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩna thayũ na twĩna gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ twatinda na kĩeha o cikaro itiganĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũninanagĩra kĩeha. Nĩ kũrĩ tũkumĩte gũthiĩ gũcaria no tũtinona. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire maũndũ manene. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, no nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩamana gĩa gũtũũra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ ho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie mũthamaki, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, tũtũũrie wega-inĩ waku, tũtũũrie kiugo-inĩ gĩaku. Tũgĩtungata ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩharĩrĩirie kũrutwo nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie gũthomithio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, nĩ ndakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria na ĩthengagia gĩko kĩa mũthemba wothe. Ngai kĩgongona kĩa rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũgĩra na ũroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ ndagũtũũgĩria mũno mũthamaki. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwathani ĩtĩkĩra kwambanĩria hamwe na ithuĩ, tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, nigetha tũtaũkwo na tũmenye mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, nigetha tũkwĩrirĩrie mũno na tũkwenda mũno na twanĩrĩre mũno tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtigĩirwo wathani wa thĩ ona wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twetĩkia wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na twetĩkia we nĩwe Ngai witũ. Tũĩ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ihonokero ritũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya,
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-iria thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai witu kiri iguru riakwa wi hari uri tugitwarana hamwe nawe twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini na twi thiini wa kigongona kiria Ngai witu erekeirie moko-ini maitu nigetha tumugocithie tumutiithie na tutume ambarario ni nduriri ciothe iria iri guku muhuro wa riua. Uguo ni wira twihokeirwo ni Ngai ni wihariirie kuruta wira uyu ni ndihariirie kuruta wira uyu ni tondu ni wira twihokeirwo ni mwene guo. Ungitigirwo kindu ni mundu umuroragire murorere wega na ndugagithukie na ndugatue kindu kiu ni giaku. Ni njui ni kuri andu mari mabururi ma nanja ni matigaga ringi magura ngari magatiga magura nyumba makera mundu ndoragira ngari iyo muira wa njuke ndoragira nyumba iyo kamithambia na kwahoteke kogoka gakoma rimwe nigethe giikare wega. Ni kuri andu manonuha indo icio ni kuri andu manonuha ngari icio ni kuri andu manonuha nyumba icio na nigutigirwo matigirwo ni mwene cio. Mwathani arogocwo. Ni wega watigirwo kindu ni mundu gakirora wega. Wiro tutigirwo ni Jesu Kristo na ni nginya tuurute wega na no nginya tugocithie uria watwitire. Ni tukoretwo tugithoma wega thiini wa ibuku ria Sefania na ni tukoretwo tutwaranite nawe wega ibuku ria Sefania na ira ni turakinyire kamuraini ga 13 na turoiga atiriri umuthi ni tuguthoma kamuraini ga 14 ni thiini wa Sefania 2 namba cia haria kienda ni 1084. Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku. Na nikwendaga tutanathoma tucoke haria o kamuraini ga 11
Bwana asifiwe sana. Nigetha tucokere kamũraini ga 11 tuigua atiriri ati ngai ciothe cia gũkũ thĩ rĩ nĩagaciagithia kĩene. Bwana asifiwe. Tucokere rĩngĩ laini ĩno, na nĩ ũhoro onaguo ũneneheirie andũ mũno, na nĩ ũhoro ũritũhĩirie andũ, na nĩ kũrĩ andũ maherete mũno makiuga matikwenda ciana ciao ciagithio kĩene ta ngai icio ikagithio kĩene mũhuro wa riũa. Ta he mũtumia ũmwe ũnjĩrire nĩatũmĩte mwana wake, nĩatuĩte mwana wake ta ngai mena mũthuri wake, na ndekwenda agithio kĩene. Na rĩrĩa matũrĩte mehokete mwana ũcio wa mwanake atuĩkĩte kĩndũ kĩũru, atuĩkĩte ruo, na mawĩra makarutwo mũno, na ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kwaria kiugo oi arĩ imeho arĩte metha ĩno. Oi nĩ metha ĩkũrĩrwo, nĩ metha ĩkũnyuĩrwo, nĩ metha ĩkũhũnĩrwo, na andũ aingĩ mateithĩke na mohoke mũno. Mwathani arogocwo. Anjĩra nĩ matuĩte mwanake wao ngai yao, tondũ matirĩ ũngĩ mbere kana thutha. Nake agatuĩka wa kũrikwo nĩ ndaimono, agatuĩka wa kũmanyarira. Bwana asifiwe sana. Oho ngakena mũno nĩ tondũ wa mũthuri tũmitĩte nake, mũthuri mũkũrũ ena 74 years, wĩna property harĩa Yaya Center, na hau ũguo area icio property njega mũno na nene mũno, ĩkagarũrwo nĩ mwarĩ wa Kĩhinganda magĩte ndũgũ na ngugo ũrĩa kũrĩ na mũ Nigeria, makahenererio mũno, agathũkio meciria mũno nĩ oga. Rĩu akĩhenio nĩ oga, akona oga nĩ mũnene gũkĩra ithe, na magakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkorwo makĩendia property ĩyo, na yonete nginya mũgũri. Mwathani arogocwo. Mũthuri ndoĩ kũrĩa title deed yonekire na ĩkĩgarũrĩrwo rĩtwa, na nĩ property ĩna mbeca nyingĩ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ tũrenda ciana igatũconorithia. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio tuĩte ngai yaku, Ngai nĩ ekũmwagithia kĩene wathaka. Mwathani arogocwo mũno. Na ũndũ ũcio ũkaritũha mũno, na nĩ mbara ĩkuo. Marakoretwo matigia hanini mũno property ĩyo gũthiĩ. No mũirĩtu aroiga nĩ ekwĩyũraga, rĩu marokaga kũrĩ niĩ nĩgetha ndakeyũrage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ wa gũthaithwo. Gũthaitha mwana nĩ kũmũthũkĩria maica. Ũhoro ũcio ndirecirĩtie nĩ ũhoro ũngĩritũhĩra andũ, na ndigwĩcirĩtie ona rũcinĩ ona thaa ici atĩ nĩ ũhoro ũngĩritũhĩra andũ, tondũ nĩ ũhoro ũrathiĩ ũkanyitana mũno. No ngera Ngai wa igũrũ nĩ thengio, tondũ andũ marutwo nĩ mararutĩka, andũ mathomithio nĩ marathomithĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Toria na mũtumia ũmwe kuma itũra rĩa Karatina ũgereire thĩna-inĩ ũcio wa gũkorwo nĩ etĩkĩtie mwana wake mũno. Arakora bengi yake ndĩrĩ kanyamũ, na aranjĩra we nĩ endagia irio, nĩ mũrĩmi.
na niendagia iria rĩingĩ, no bengi yake ĩrakorwo ndĩrĩ kĩndũ, na ndetĩkĩtie mwanake wake no akorwo akĩmwĩka maũndũ macio. Ngai arotũteithia. Ruo rũu ũraigua wĩ mũciari nĩ mbeũ ĩyo wahandire thĩinĩ wa mwana ũcio, nĩruo Ngai aiguire ũgĩtua mwana ũcio Ngai yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenyerera ngai ciothe cia gũkũ thĩ, tondũ Ngai nĩ egũciagithia kĩene. Ngai nĩ egũciagithia kĩene. Wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye nĩ Ngai ũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtungata. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ mũtungatĩri wĩ haha mwĩki, na nĩ ndĩkĩmũĩ wega. Aingĩrĩire furati ya mũndũ, agatigĩrĩra nĩ kwendio, tondũ nĩ etĩkĩtio mũciĩ ũcio mũno. No mwanake wa mũciĩ ũcio akamera, haha hatirĩ Ngai. Na rĩrĩa merĩgĩte gũthiĩ mahoya kuo, gũgĩtuĩka nĩ mararutwo ngui magũrũ, ũkarigwo atĩrĩ ngui-rĩ, ngui ĩikarĩte ha magũrũ, tũgĩkĩrĩtwo ngui magũrũ. Ifunga macho na ciama cia maheni icokete kanitha-inĩ, na Ngai no atũteithirie mũno. Ngai no atũteithirie mũno na atũririkane mũno. Ngai no atũhotanĩire mũno, na tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo, na tũgĩe na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, na mwage gwĩtigĩra, tondũ guoya nĩguo tũmĩte maũndũ maingĩ mekĩke, na nĩguo tũmĩte twĩhoke mĩhianano. Guoya nĩguo tũmĩte andũ aingĩ mehoke mĩhianano. Guoya nĩguo tũmĩte andũ aingĩ mehoke ngai cia Baali. Guoya ũgakora nĩ waikio thĩna-inĩ ũtangĩhota kwĩruta. Nĩkĩo ndakwĩra tũcoke kamũra-inĩ ga 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga 11, reke twambe tũheo rwĩmbo Sefania 2:11, tuthome 12, 13, 14 nigetha tuthiĩ na mbere. Thank you. Gĩtũmaga
akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Haleluya. Ketuingire thini wa ibuku ria Sefania 2:11 na nitwaigua rwimbo rwa kigongona, na ni wega kumenya kigongona nikio gigugukurwo kombo-ini, na kigongona ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Na ha ũhoro wao ri, Jehova nĩ gũtua akamatua nda. Na ha ũhoro wao ri, Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno, nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene. Ngai icio wĩhokete, Jehova nĩ egũciagithia kĩene. Menyerera ndũgakorwo wĩhokete mũrũguo kana mwarĩguo, Jehova mwagithie kĩene. Maũndũ marĩa angĩgakorwo namo rũciũ mage gũka moko-inĩ make, nĩ tondũ Ngai nĩ amũnyirire, nĩ ũrĩa wamũtuĩte Ngai wake. Ngai yaku, Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Nao andũ mamũinamagĩrĩre, mamũhoe o we wiki, o mũndũ amũhoyagĩre o handũ harĩa aikarĩte, kwarũma ithama-inĩ ciothe iria cia ndũrĩrĩ. Mũraini wa 12, ona inyuĩ guoko gwake agũtambũrũkie okanĩrĩre andũ a gathigathini, ona anine Ashuri, na kuo Nineve atũme gũkire ihoru, na kũng'ang'athare gũtuĩke o ta werũ wa mũthanga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kiuma gĩa kwambĩrĩria, ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ egũciagithia kĩene. Ngai ĩyo wĩhokete nĩ ekũmĩagithia kĩene. Ngai ĩyo wĩinamagĩrĩra, tondũ tio Ngai mwĩhokeku na ti Ngai wa Isiraeli, nĩ ekũmĩagithia kĩene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thini wa kamũra-inĩ ka 14, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe makoretwo magĩcomment thini wa ibuku rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma rũcinĩ rĩa Jeremia, na arĩa makoretwo makĩũria ciũria na thini wa ibuku rĩa Sefania. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe makoretwo makĩũria ciũria na arĩa makoretwo nginya makĩnũnga, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega kũũria kĩũria nĩgetha ũiganĩre, na nĩ wega kuga ũndũ nĩgetha wĩkĩre hinya. Ngai akũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ maconfessete mũno na makoiga tũtikũinamĩrĩra ciana citũ hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũinamĩrĩra athuri aitũ atumia aitũ hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũinamĩrĩra aciari aitũ hĩndĩ ĩngĩ. Ta he mwanake ũmwe ũngenirie mũno mũno, anjĩra Ngai tokorwo nĩkĩo gĩtũmaga wĩra wa baba wage kĩene, tondũ niĩ nduĩte baba Ngai wakwa. Gwakwa kwaga mũtu njĩtagia baba nena bamĩrĩ, na kuma rĩrĩa ambĩrĩirie nginya kũndĩhĩra nyũmba, noguo wĩra wa baba wambĩrĩirie. Ona ndithiaga wĩra nĩ angũtaririe, ndĩmwĩraga gũtirĩ wĩra. Ũkĩona mwana ta ũcio akĩmenya na agĩtaũkwo, nĩ mũgambo wa Ngai kũmũkinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Anjĩrire atuĩte ngari 4 cia ithe. Ngari 4 nĩ atuĩte cia ithe. Nĩ athũkĩtie rori, atĩona rori rĩ endirie magũrũ, akiuga nĩ mathũka, akiuga nĩ yathũka na nĩ magũrũ endia. Nĩ ithe ndatindanĩra nake, tondũ nowe wiki tu. Akĩgũrĩrwo pickup, akĩruta wĩra nayo, nayo akĩra baba oreke mamiendie mokĩrie rori. Mendia mokĩrie rori, akĩnyua mbeca ciothe. Bwana asifiwe sana. Na kũnjĩraga nĩ herithĩtie baba ihinda inene, no nĩ ngenire nĩ kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kiukire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na aranyandĩkĩire message nene mũno, nĩ ngũthiĩ kwaria na baba ndĩmwĩre andekere tondũ muoyo. Anjĩrire gĩkeno kĩrĩa kĩngene, ũndũ ũrĩa ũngenetie nĩ kũmenya baba muoyo, nĩ ekũnjohera. Na ndaigua kiugo gĩkĩ, baba atarĩ irima, maitũ atarĩ irima. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kiugo ngĩigua na gĩgũcenjia na gĩkũgarũre nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ ũhotani mũnene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nekũgirĩkaga mũno kona ena ruo rũnene mũno mũno mũno. We nĩ atuĩte ithe Ngai, nake ithe nĩ atuĩte mũriũ Ngai yake. Na akauga atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ na mwana ũngĩ-rĩ, nĩ ciake araitanga, nĩ indo ciake arathũkangia. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro mũnene. Mbere ya mũthiro ũke, nĩ nginya ũngĩigua mũgambo na no nginya ũngĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩkũgarũre na gĩgũcenjie. Ndigĩrĩire nĩ tũkũgĩa mũcemanio nao o marĩ atatũ. Mwanake akĩmera nĩ arahonokire, akĩnjĩra baba wao ndangĩtĩkia, mami wao ndangĩtĩkia. Ndaririkana mwanake wahonokire rĩrĩa twambagĩrĩria kanitha wa Ngai harĩa Zimmerman, na nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ ĩno ũmũthĩ. Na nĩ ndirikanaga mwanake ũcio ndarutanaga o thĩinĩ wa media house ĩmwe, radio Tuko, na twakoragwo na mũtumia ũgwĩtwo kana mũirĩtu ũgwĩtwo Luce Wahome, na Ngai amũririkane mũno na amũtwaranĩrie o harĩa arĩ, tondũ ngoretwo ngĩmũririkana mũno. Nĩ anũngire mũno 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 ũhoro-inĩ wa maũndũ ma mĩtambo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwanake ũcio etagwo Charles Njuguna, na nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ Njuguna, na ndendaga kũgwetwo mũno. Okirie mũrĩu, andũ makĩmũrĩra kanitha, mũrĩu mũno, akĩnungaga gĩko, mũndũ tangĩhingũrĩra mũrango. Na akĩũrĩrĩria, tondũ andũ macukagĩra harĩa Rũisabu makagĩrwo, makarehwo wabici kũrĩa twakĩrĩ, na wabici ĩyo rĩ noyo yarĩ nyũmba itũ ya gũikara. Andũ nĩ mokaga makora moigĩte mbu. Mwathani arogocwo, nĩ ruo kĩgongona gĩkĩhandĩka. Nĩ twendete mahũa mũno na tũindo twa kũgemia nyũmba ũguo, na he mũthuri wokĩte akahe tũnya tũtũ tũgemagio, ũgagĩcuria ũguo tũbũthũ. Niĩ ngeciria nĩ kĩndũ kĩega mũno, tondũ ndahetwo nĩ mũthuri mũrata wakwa. O hau nja neighbor, tũkĩendio ũrĩa tũkĩendagio tũnya, rũhĩa, kĩ tũtũ wona tũkĩũrũrio. Njuguna oka anjĩrire kiugo ngĩmaka, akĩnjĩra gũkũ nĩ kwa mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra nĩ kwa mũndũ wa Ngai. Ũrĩa ũhunjagia redio nĩ mũrĩu. Nĩ ndĩmũrehe haha mĩtambo-inĩ tondũ nĩ mwana wakwa wa kĩroho nyendete mũno, na ũmũthĩ nĩ nyuma na ũhoro ũcio wa kwaria na ciana cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩa twathiĩte mahoya rĩ, kwagwo na aragũri rĩ, twagĩkorete tũnya o ta tũtũ exactly tũtũ akĩrĩ tuo twakorete. Na no mũrĩu ndaretigĩra. Ngĩigua ndamaka, ngĩra Reverend Leto, haya ũguo kwa gũkorwo nĩ tũhĩngaga andũ, nĩ tũthiaga na experience. Ngĩmwĩra gũkũ nĩ kwa mũndũ wa Ngai, na nĩkĩ nginya rũhĩa no taruo tũkoraga kũrĩa. Ngĩkĩmũthomithia, nĩ mũndũ ũthomithĩkaga na akanyita. Ngĩmũthomithia wega na ngĩmwĩra gaka ndahetwo gekaheo nĩ mũrata, na nĩ nyendete mũno magemio. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya mabica ndiĩkagĩra nyũmba, no njĩkĩrire yakwa na ya mũtumia wakwa. Mwathani arogocwo. Ngĩũraganga tũnyũngũ tũu, ndikahe kũhĩnga ngoro ĩno, ona twagũrĩtwo mbeca. Ngĩmwĩra kĩndũ itangĩthũkia haha nĩ rũhĩa, tondũ nĩ ngũgũthomithia ũhoro wa rũhĩa. Ona kanya gaka no ngũgũthomithia ũhoro wako, tondũ nĩ maandĩkwo, na akĩnyita. Ngĩmũhoera akĩhonoka. Mwathani arogocwo mũno. Andũ makĩnjĩra wĩra ũngĩ ũraruta nĩ wĩra wa tũhũ, mũndũ ta ũcio ndangĩtũũria Ngai. Ngĩmera nĩ egũtũũria Ngai. Na nginya ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ mĩaka 9 mĩthiru, Charles ndarĩ aga gũtũma gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ tũbeca magairwo nĩ baba wao. Nĩ agairwo hakuhĩ mbeca nyingĩ,
tondu gicunji gia 10 ni arehire hakuhi ngiri 24 muri na akiuga ici uri uratuthomithirie ira ndingenyua tondu ndirataukirwo ndona ni batie kuruta gicunji gia 10 ona kwa wandu matietikagia ni agarurukire. Bwana asifiwe sana. Na riu ni miaka 10 na miaka takede miaka 10 irorete guthira na riu aturaga Eldoret na no twaragia nake na thimu. Bwana asifiwe sana. Ngai akimugarurira muturire agitiga kwihoka indo cia ithe, agitiga kwihoka ithe, agitiga kwihoka aciari. Ngai akimuhanda wega kiugo-ini giake tondu Ngai ari na bata na muturire wake. Ngai witu amurathime muno muno. Na nidirikanaga mubaru uyo ngi ndagitari etagwo Dr. Didirikanaga Wilberforce Joy Ward nake agikorwo ahikanitie mucii na son brother in-law yake agikorwo ni murebi tondu waciari kumuinamagirira. Muthuri ucio na ni kuhikania hikanitie kwa mwanake ucio oire jukumu tuonire undu wa magegania muno na wendo wa magegania agiuka agituhe thina wa mwanake ucio agitwira nyinyi Wagikuyu mnasemanga ni mudhoniwa, huyu ni mudhoniwa wangu, ni my brother in law na sina mwingine juu hata kwetu sina brother mwingine, nimezaliwa peke yangu. Sasa mahali nimeoa nilikuwa nafikiria tutasaidiana na yeye, lakini wazazi wamemfanya awe Mungu wao, lakini sasa mimi nataka kumtoa kwa mikono ya wazazi. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo pastor, kama kuna kitu yote, kuna usaidizi yote nisaidie, na tukihoya muno. Na mwanake ucio nake akihonoka na agitiga gucoka guthumburaga aciari, tondu aciari twe wa mumwe na twitwo Ngai ya muci. Ndaragirio onendia icembe, ndaragirio onendia kiondo, ndaragirio ono ya ATM ya ithe kana nyina. Ngiona wendo munene muno wa muthuri ucio wari mubaru ya ndagitari, na ndiririkanaga contact ciao ciathire ku, ona gutuika we gutungata mundu ndubataraga contact cia mundu. No ni andutiri undu munene ena ruo oigirimite na guku kwa baru na guku webuye na kuugura-ini icio kundu kuraihu muno, no akiuga hikitie Mugikuyu na kwa waciaritwe wa mumwe, arahikanirie kundu guciaritwo mwanake umwe tu na muiritu umwe. Riu endaga uria mangenyitana na mwanake ucio, na ari engineer, ari muthomu muno, at least agakiuga ni ndina brother. You see, Ngai witu arotuteithia ari na rithe witu. Ndathomirie undu munene muno na muthuri ucio, na ni andu amwe a aria tini tondu mena hinya kana igweta, ni andu amwe a aria ndiriragiria kuona kiambiriria gio tungata wakwa. Twina Reverend Chukuria Zimmerman. Bwana asifiwe sana. Wira murito muno kuma riu twahanda kigongona gia Theophilus. Riu ndari ni ihinda ringi andu no maraigua ndumiriri ino tondu ndikuraga na ndicenjagia, kiugo kia Ngai gitigarurukaga na gititeaga ratha ariu na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Uguo ri Ngai ndeguconorithia mwana ucio uguo renda kumuconorithia. Ngai ndeguconorithia ciari acio uguo matuite Ngai yaku, tondu ni waigua mugambo na ni ugukugarura umenye ni ubatie ni kwihoka Ngai, no tige kuga nduinamagirira mihianano, tondu mwihoki mundu ni murume. Githe tiguo kiugo kiugaga ariu na rithe witu? Githe uguo tiguo kiugo kia Ngai gitarie? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na ningenaga muno nyonete mundu twambaniririe nake athiite akurite na riria gwambata Eldoret ni ngugwetha Charles, tondu ni athamire haha Limuru na agithie itura ria Eldoret na family yake igithakara muno. Ngai ni agaruraga uguo waigua kiugo giki reke gigucenjie. Wakorwo wendete mwana waku gukira kindu kingi o giothe, menya Ngai no tume, Ngai no muconorithie nigetha arore kana hinya ugukira. Reke agacire, ke mwana waku agacire, ke akue murigo wake ta mwana, nigetha ukona Ngai nake akona Ngai. Mwathani arogocwo. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno.
no muthe no ngenire ni kwaria na Trisa Thiongo baba Siko na nyina wa Siko Ngai amurathime icio nacio ni ciana ciakwa cia kiroho cia guciara na uhoro wa ma na Ngai amutoranirie muno muno na mwike wega muri okuria muri Thiongo na Trisa na Siko na twana tou tungi Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Nĩngenire muno twaranirie na inyuĩ kĩroko gĩa tene na nĩ ndĩmwendete. Acio nao ndamarũgamĩrĩirie ũhiki rĩrĩa ndaigatagwo kanitha. Rĩu ndarĩkia kũmarũgamĩrĩra ũhiki ngĩingatwo rĩa kerĩ. Rĩu rĩarĩ rĩa kerĩ no ndaingatirwo maita 18 itegũthiĩ kũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio kihinda kĩu nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno Ngai anjĩhokeire. Na ndĩciroraga ũguo ngakena. Ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ thengio. Tondũ ũyũ ndamũciarire hĩndĩ ndagereirio ruo-inĩ rwa mũthemba fulani, Ngai nĩ amũrũgamĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nganyita okorwo nĩ Pastor David Mwai, ũyũ ndamũciarire hĩndĩ ndageretio mbara-inĩ na ũguo hĩndĩ ya ruo-rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩciarĩkaga. Hĩndĩ ya thĩna-rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũciarĩkaga na Ngai nĩ arũgamaga na matua na ciugo cia andũ ake. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Nĩ kũririkana hĩndĩ ndaririkanagia Pastor David Mwai wa Kawangware anjũragia atĩrĩ, rĩu-rĩ mũndũ ekaga ũhiki atĩa akahota kũ-maintain mũciĩ, akagũraga iria rũcinĩ gwake, ranji andũ nĩ mekũrĩa na sapa na no ararĩha nyũmba, nĩ kũhotekekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na airĩtu nĩ tuma tũgarũra ithaa. Ndio rĩngĩ nĩ mũheaga ũhoro ke tũthiathie hanini twĩkate tondũ nĩ tũgĩkĩririe na ndagĩka ithatũ. Tutikũrio mũno ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tiga kũinamĩrĩra mwana waku, tiga kũinamĩrĩra mũciari waku, tiga kũmũtua Ngai yaku. Nĩguo nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No tiga. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũciari kwĩhoka mwana ũcio wako. Tiga kũmũnania, tiga kũmũtũrĩkia. Na ngwĩciria nĩ tũranyita ũrĩa tũroiga. Tũtiroiga twage gũtĩa aciari aitũ tondũ nĩ maandĩkwo kũmatĩa. Ithe tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ aciari igana mamisiusĩtwo nĩ ciana. Nĩ ciana cigana imisiusĩtwo nĩ aciari. Rekei twĩhoke Ngai wa Isiraeli. Kũrera tũrere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩtĩo kĩa Ngai itũ ya kerĩ tũheane ũrĩa kĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nigetha ciana citũ itikagithio kĩene, aciari itũ matikagithio kĩene. Tũkorwo twĩhokete Ngai o ũmwe tu, Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na ũhotani wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na twataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũmenyo na ũũgĩ iheanagwo nĩ Ngai, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩthemba yothe. Na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ga 12 ngwĩrire nĩ ngũcokera nĩgetha njehere ũndũ-inĩ ũcio biũ. Na nĩngenete nĩ comment cianyu, message cianyu, na nĩngenire mũno mũno nĩ mũtumia ũmwe ũrutire ũira arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika nyandĩkĩire message akĩnjĩra Ngai, na nĩguo ndĩratuĩte mwana wakwa ta Ngai, ũguo ndĩmũtuĩte ta Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo gĩtũmĩte aingĩre igongona-inĩ iria itangenagia. Uguo kwaya gũkorwo nĩkĩo kĩratũma Ngai anange ũtũũro wa mũirĩtu ũyũ wakwa mũtungatĩri, nĩguo anjũririe na message. Ndikũmũinamĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ndanoga. Anjĩrire amũgũrĩire nyũmba kũu
kimugura nyumba njega na akijira ajira ni nyumba thaka wigwo ngikwa ni nyumba thaka hari ni nyumba thaka ani ndiria na mieri iri na rendia nyue na kigo kijejire guku njohi ni nyingi muno na njohi ya America icama muno tondu ikoragwo na udaimono mutheri haya niguo njirire na njirire njohi ya guku icama muno na ikoragwo na daimono theri ungiathiririo njohi nduri ndungiohotaga gwika ndamwira ona Kenya no guo ati akiendia nyumba ndamwira riu wekiri atia ndamwira ndajia comment fanda wewe wamwirire ni njui wewe wamwirire we mamu we mafio mani nyumba urendirie mamamu ajuri riu bishop urajira ati akora thekerera tondu numa ndiahotire kumwira undu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku akima no kigure ngi we no meno mayake ri mawendia we na miandikite ritwa riake to ni ciragia tangiamba gucokana guku ati nigetha atige mwana settled we kamamu gakiendia nyumba ona to baba no twendagia nyumba Ngai witu ni mwihokeku ni thengio kwi Ngai ni gutuma tuigue mugambo ucio ciana icio ciimwe na itigukua aciari acio memwe na matigukua ni ihinda ria kugaruruka na kwihoka Ngai wa Isiraeli na guikara kiugo-ini kia Ngai uria watwitire mwathani arogocwo muno kamwe-ini ga 12 gakoiga atiriri Ketacokera ka 11 na 12 tunyitithanie tuothe tuma mwana ucio naho ha uhoro wao ri Jehova ni gutua akamatua nda muno ni undu ngai ciothe cia guku thi ni agaciagithia kiene nao andu mamuinamagirire mamuhoe owe wiki o mundu amuhoyagire o handu haria aikarite kwaruma o ithama-ini ciothe iria cia nduriri ona inyui akusiri ni kuragwo mukoragwo na ruhiu rwakwa rwa njora mwathani arogocwo na kuo guoko gwake agutamburukie okanirire andu a gathigathini ona anine Asuri na kuo Nineve atume gukire ihoru na kung'ang'athare gutuike o taweru wa muthanga hau ni thitio turakinyira ndungata cia Ngai riu umuthiri twi thiini wa Sefania 2 twambiriria haria kamraini ka 14 na tutanambiria kamraini ka 14 ri tambokindiriye hau wego hau Theophilus TV na ndukoime Theophilus TV twambe tuigue rwimbo na twambe tuhumuke nyambe ngunde tumayonanie nigetha riu tuingire undu-ini ucio ungi wa Sefania 14 turikiririe ibuku riu na twarikiriria wega ri Ngai witu arogocwo na ritwa ria Ngai witu rirotugira. God bless you. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Yetereire inya wa iguru
honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩkinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa iguru Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua na nĩnjũĩ nĩtũtwaranĩte wega na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire niĩ nawe tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na tũgĩtungata Ngai witũ hamwe tũteithio tũkũre kĩroho tũgimare mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete na tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ marĩa tũtarĩ ogĩ thĩinĩ wamo na tuohĩga tũtuĩke a kũhũthĩra ũgĩ ũcio thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ndũkeyone wĩ perfect na ndũkanone wĩ mũgĩ maũndũ-inĩ aca tũtikinyanĩire na tũtikinyanĩrĩtie ithimi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na andũ nĩ marũraga mũno maigua mwana nĩ endia kĩndũ we ndũikarĩirwo nĩ mwana no he kĩrĩa nawe gĩgũikarĩire nake ũcio aiguaga atĩ nĩ ũikarĩirwo nĩ kiugo akariuga ũyũ nĩ kĩaruga niĩ nawe roria mwana akendia wakwa nake acio akaigwo o mũndũ arĩ o maũndũ make na lifestyle nĩ tofauti na mũtaũkĩre wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ nĩ tofauti ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ Sefania 2:14 nacio ndũũru cia ng'ombe igakomaga o kũu gatagatĩ karĩo i hamwe na nyamũ ciothe mĩthemba gakuorogi na njegeri igakomaga itugĩ-inĩ ciakuo nayo mĩgambo yacio ĩiguagwo ĩkĩinĩra ndirica-inĩ ciakuo ĩti-itherũ gũkanangĩka o nginya hingĩro-inĩ cia mũromo naguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na mĩtarakwa
uthario gutigwo utheri oro uguo. Sefania araria uhoro wa mahinda maria turi. Tamba weherie ndũru cia ng'ombe iciũĩ. Tamba weherie nyamu mĩthemba ta gakuorogi na njege iria ũĩ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba-inĩ yaku rĩ, wĩ mũthuri rĩ, ukoragwo na arata mahana ndegwa, na arata mahana thenge, gũtarĩ mĩtugo matangĩruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Gakuorogi rĩ, nĩwe ũkakomodĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na karaikarania nyũmba ĩmwe na njege ĩrĩa ikagia mĩguĩ. Macemanĩrio ma nyamũ ici rĩ, nĩ gwaku mũciĩ, na nĩ nyamũ imwe cia iria itorotithagĩrĩrio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Iheanĩtwo hĩndĩ ya mũthiro nĩ ibuku rĩa Sefania. Ũrore mĩtugo yaku na mũrata ũcio waku ũmĩringithanie na nyamũ ĩno ĩtagwo gakuorogi. Urore mĩtugo yaku na mũrata ũcio waku na ũrĩa mwĩkaga na mwĩ kĩmamo-inĩ kĩmwe, mwĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe, mũrĩ age ĩmwe, ũmĩringithanie na njege. Wambe wĩikie roho-inĩ wa nyamũ ici. Mwathani arogocwo. Ndũru ici ironeka ta ciĩ hinya mũno cia ng'ombe rĩ, na cia gakuorogi na njege ciĩ marima-inĩ rĩ, nĩ ikũng'aũranio. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũromo-inĩ ũrĩkũ Ngai arenda kwaria ũhoro waguo? Jesu akĩgweta ũhoro wa Joey Ndĩani, na gweta ũhoro wa Joey Ndĩani tũtitaũkagwo na tutiendaga kwenjera Joey Ndĩani nĩkĩ? Kaĩ Jesu akwĩrĩire nyamũ cia gĩthaka? Aca, ndakwĩrĩire nyamũ cia gĩthaka, akwĩrĩire andũ. No rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũraikio kũrĩo tũhunjĩrie rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrendwo twarĩrie kiugo kĩa Ngai rĩ, mahana nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Joey. Nĩ ũru kwĩ Joey. Jesu aragia ũhoro wa Joey mũndũ. Kuwa kanyoni gaka getagwo gakua ũrogi mũndũ. Wone igwa rĩaku rĩa mbere wagũire nĩ tondũ wa mũrataguo ũyũ mwĩ kĩmamo-inĩ kĩmwe, no mũtihanainie mĩtugo, tondũ nyamũ ici itihanainie mĩtugo ona mĩikarĩre. Ng'ombe ndĩngĩnyitanĩra na njege na ndĩngĩnyitanĩra na gakuorogi. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga gĩkabũ-inĩ kĩrĩo rĩ, wĩ gĩkabũ-inĩ kĩna njege na gakuorogi, na nĩcio irakũnina, nĩcio iratũma uge mbu, nĩcio irakũgereria thĩna-inĩ, tondũ nĩ wagĩte kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ng'endo ciothe ũthiĩte ũgathiĩ hathara. Ũthiĩte hathara nĩ tondũ wa kondo gaka ga gakuorogi gaka. Ũkoima haha ũkerwo wathiĩ kuonio biacara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa China, ũgathiĩ kũgũrithio dead stock, na gokaga kwĩra indo icio nĩcio ithiaga mũno, product ĩno ĩthiaga nĩyo ĩtũtongetie, na ũrathiĩ kwenderio dead stock. Kau nĩ gakuorogi ũtwaranĩte nako, na ihinda nĩ rĩgũkinya kĩondo kĩu gĩa gakuorogi kĩng'aũranio. Ũtwaranaga na mũrũ wa maitũguo kana mũrũ wa tataguo kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩa gakuorogi, agakwĩra nĩ ndĩronire plot ĩrendio handũ, kana your brother, ndũmĩra mbeca ici milioni 2 ngũgũrĩre plot.
no kona no ugate ndege uke nigetho thiwo na protein ego kuonia cia maheni agagũikia irima utangĩhota kwĩruta utũraga na cira na wamuria gakwĩra mũgĩkũigaga cia gĩkũyũ cia rũme ciũragĩra kũingĩ ukarigwo kana kũingĩ nĩ kũrĩwe ũtũranĩtie na nyamũ utahanaine nayo uikaranĩtie na nyamũ itarĩ ya mũthemba waku tondu wewe wa mũthemba wa Kristo no rũruinĩ rwaku na rũruinĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Migendereinĩ yaku na mĩkĩrĩinĩ yaku ya maũndũ ũtwaranĩte na mũndũ hana njege atĩ no aikie mũgua gũthece atigĩrĩre nĩ wathira. Na ndakurire kiugo kĩa Ngai gĩtaũragwo na dimension ciothe no tũkũhũthĩra nyamũ icio handũ hangĩ na rĩu ndakwĩra ũguo getĩkia nĩguo. Ũmũthĩ tũraria ũhoro waku we wĩ mũndũ individual ũtwaranĩte na kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio wĩnaguo rĩ ũgereire guo nĩ tondũ wa mũrata guo ũkagerera guo nĩ tondũ wa mũndũ wendete mũno ngoro-inĩ yaku ũkagerera guo nĩ tondũ wa mũndũ gũkuithĩtie kondo ũgĩciria nĩ gũgũteithia ũkagerera guo nĩ tondũ wa mũrũ wa tataguo mwarĩ wa tataguo mwarĩ wa gukaguo mũrũ wa gukaguo your step brother your sister tondu wĩ gĩkabũ-inĩ na wĩ kĩmamo-inĩ kĩa andũ matarĩ na tha nawe matariĩ ta nyamũ ici gakuorogi na njege. Mwathani arogocwo. Biacara yaku kũgwa yagũire yatahwo nĩ tondũ nĩ woithĩtie rũni mũndũ hanaga kuorogi okĩtie akeyohithania nawe atĩ tondũ nĩ first cousin yaku akioya rũni na biacara yaku oya rũni na biacara yaku ona remwo nĩ kũrĩha ndarĩ na thĩna tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩkũrĩa nĩ rĩaku. Ona tigane rĩu maũndũ macio macenjirie athuri matigagĩrĩra nĩ magũra sofa set thĩinĩ wa nyũmba magatigira nĩ magũra wall unit thĩinĩ wa nyũmba magatigira nĩ magũra fridge thĩinĩ wa nyũmba na microwave cigoka ikoywo nĩ ciama cia atumia na ikandĩkwo mũrata akoya rũni na nyũmba ya mũndũ. Mũthuri akiinũka hwainĩ agakora gũtirĩ gĩtĩ atĩ nĩ gĩtahirwo gũtirĩ fridge atĩ nĩ ĩtahirwo nũ nyina wa ng'ania ĩ ũroete rũni rĩ nĩ tũkuorogi tũtũ tũtwaranaga natuo nĩ njege ici tũikaranagia nacio ciĩtuaga andũ ciana tharia nginya nĩ cia andũ ariũ na ithe witũ ugakoraga nginya carpet na nĩ ya carpet karĩa gakaratathi kaigana nĩ kambũrirwo atĩ nĩ gũtahirwo ta njĩra ũkorete nginya nĩ ũtahirwo gĩtanda gĩaku na ti mũtumia woire rũni rĩu ona akarigwo egũkwĩra atĩa tondũ nake nĩ mũmaku. Wathi kũũria ũrĩa woithirie rũni akora njiki atĩa rĩu na nĩ gũtirĩ mũndũ tahĩngĩcĩkaga na nĩ nyũmba yene ũtahithirie nĩ njege ici na tũkuorogi tũtũ twĩ irima-inĩ rĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Nĩ andũ aigana manahithĩra ciana ciaku marũa macio tondũ nĩ ciĩtwo thukuru njega na we wĩ mũthĩni ndũngĩhota kũmatwara thukuru njega gũgatuĩka ciana cia ng'ania no cio ingĩthiĩ thukuru ĩyo tondũ we nowe ũngĩhota kũrĩha thukuru ĩyo. Marũa rĩngĩ ona nĩ mahithanagio na gũgekanio ũrĩa gũgwĩkanio gũkũ Kenya tũtũrĩte na tũkuorogi na njege kĩndũ-inĩ kĩmwe na tũtwarana nacio guo mũthenya njege mũndũ njege nginya ĩna tai gakuorogi kena tha ya gold karoraga tha iria mũratũngana nĩgetha gagũikie ũrogi-inĩ wa gũthira. Bwana asifiwe sana. Gagũikie thĩna-inĩ gakuorogi koru mũno wanekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo gakuorogi nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo njege. Bwana asifiwe sana. Nduka-inĩ ĩyo mũriganĩtie na mũndũ ũcio mũriganĩtie nake menyera ndagakorwo njege kana gakuorogi oragio ngĩhingĩte amĩoe amĩgũra na neane goodwill to kuona nĩ igĩte deposit. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha amĩoe
tondu tuturanitie na andu akiruka kiremu andu mahana nyamu ici Ngai toro tuteithia na ndakwira ndukahingike kiugo iki ndagitaura uguo umuthi nigetha unyite no taukwo tutikae kuma orothaini ya uhoi wa mihianano tondu rutani witu ni tutikainamirire Ngai ingi tiga Ngai wa Israeli. Mwathani arogocwo uturanitie na andu matarie njege andu matarie kanyamu gaka gegwitwo gakuorogi uguo ni kuroga karogire muturire waku ni guthukia gathukirie muturire waku ukaruga iruga mwari gwigite ni aroka kuguru hakaingira mutumia muiru waku ucio muriganetie wa muthuri gucio mukuru brother ya muthuri waku arora mwari guo ni muiru nginya haha ndira nake nieru na matiuragio akoiga niguo gukihikwo tuone nigakuorogi uhiki ucio gathata ona ngimethaga mwanake utuku na muthenya mamuhe uhoro korwo Ngai ni ahinguragira mundu ngoro mũrũ wa ithe witũ Ngai akũguũrĩrie mũciĩ ũrĩa waingĩra akuonie nyina wa mũthuri ũcio na nyina mũirĩtu ũcio ũrahikia ũrĩa ekanagia maũndũ ũgathũkio mũtwe tondu ni ehitire na gukihikwo tuone wiki ugathata ni gakuorogi kaui nako na mwina tuo mĩciĩ na ni wega kuorogi goturo waku ni kariku ni njege muturire-ini waku ni riku ni ihinda ni rirakinya Ngai atutigithukanie na njege ici na tukuorogi tutu turugame wega kiugo-ini kia Ngai ari na Ithe witu na twihoke Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo ureciria ni andu igana manaikia marua maku ma invitation ya interview ya ciana ciaku kana ona yaku rũĩ igatarũrango kana akaigua ndangĩkwĩra tondũ nĩ gakuorogi gakuĩte orogi mũru mũno waku wa gũkũnina. Bwana asifiwe sana. Nginya na iwa sister inu no akorwe gakuorogi ethaga downfall yaku ni gakuorogi wa muno kamenya na kayo na tondu my sister inu na tondu my brother inu no akorwe gakuorogi no akorwe njege ya guture thecaga muturire waku. Ngai aroguteithia muno na Ngai arokuhotanira na kuhonokie tondu haria muromo-ini iguru ni rigwathana na ni rigutigithukania kana rinyitithanie inyuothe mwamurwo na mwaki wa roho mutheru na muhonokia na mwiraga na kaĩ rĩrĩa warĩ thĩ we ndwarĩ matũ ona ndwarĩ mũtwe watũraga wĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia ariũ na Ithe witũ tondu turanĩtie na andu mahana njege na andu mahana tunyoni tutu twĩtagwo tukuorogi. Ona bũrũri-inĩ nĩ gũkoragwo na njege cia bũrũri na nĩ gũkoragwo na tukuorogi twa bũrũri tutakinyagia riboti njega kuri muthamaki na kuri magavana na kuri maseneta ciitura riboti ciitura fulani nikionaga hanyu hatitagwo maramu ni tukuorogi turia tuthia tugakinyia riboti nengania ucio ndaguthurire na roigire egutigirira ni akung'aurania tamu yaku yake ndo gwathana maramu goke hitukitio tondu gakuorogi gakiaririe gathecire karogire. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo utajira atiriri ari na Ithe witũ we ni wega kuorogi kana ni gukuo kuirwo rogi we ni we njege kana ni gutwarana na njege ira Ngai arotuhonokia ari na Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ukoroga ni mwari wa nyukwa no ndarakwendera maundu mega tondu niwe wina kondo gaku korogi aturia kuiguithitie uru ngoro na kiyo brother gakua kondo gaku ka njege atura guthecaga iwa kazi ni atura gutwiragia muthenya no tuko iwa nisi atura gutwiragia muthenya no tuko ni tukuorogi tutikae gukumakia. Bwana asifiwe sana. No tutiegiria Ngai uria twitite aturugamie wega na tukinyanire haria Ngai witũ arenda tukinyanire. Mwathani arogocwo muno.
we ni we gakuorogi gaku muturire-ini waku ni no na ni kariko ni ukoi. Bwana asifiwe sana. Ni gakuorogi gaku ni kariko ni njege yaku ni iri ku muturire-ini to gutiri mundu tani na njege yake na gakuorogi gake. Haleluya. Sefania arari uhoro wa mahinda maria turi, uhoro wa guka kwa Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno. Tondu andu magaturania na andu akiruka kiremu, andu mena maitho makuona no matirona, andu mena matu makuigua na matiraigua. Uguo niguo Zekaria yaritie 12. Muri wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu ariku andu mena maitho makuona na matirona, ati ni tukuoro gitu mathiururukiirie, ni njege imathiururukiirie, andu mena matu makuigua na matiraigua. Ona wamwira gaka ni gakuorogi na gaka ni njege ndaraigua, neno ni njege ndaraigua. Bwana asifiwe sana. Ukero bange thamo muthenya barigi ciume hari njege ici na hari tukuorogi tutu. Amen. Ngai tu ni mwihokeku. Ona pastors ni kuri pastors tukuorogi na mahana njege ni guthesa iheo cia andu a Ngai ukeherio. Wahoya woni ukirima-ini kiu kino hoi wa mihianano, woni ukigongona-ini kiu kino hoi wa mihianano, wathi guthesa ugathecwo na mugui wa njege no gaikio kondo-ini ga gakuorogi ugathengio. Kiheo kiu giaku kia iroto ri igatomithio. Ngai witu arotuiguirira tha ari na ri ithe witu ni tondu na neighbor yaku ucio muriganite no akorwo ega kuorogi na akorwo na njege, akorwo ni we njege muturire-ini waku, akuonaga akambururuka agetunga uria guikia migui. Bwana asifiwe sana. Akarora kiratu kiria wikirite kiumagara, ukuire bagi muthemba uriku gathi akagura tayo, ni gakuorogi kena wiru noruru wa kuraga, migui no ya njege ina ururu wa kunina. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia ariu na ithe witu, na Ngai witu arotuhotanira, na Ngai atutigithukanie na tukuorogi tutu, na Ngai atutigithukanie na njege ici to twi nacio na ni gwitikia wi nacio. Ona nicituritie nicitumite muturire waku uhotome. Na Jesu akira arutu ake niguo ndakwira ndina murekia, ndina mutigo utherie nikumutigera muteithia. No mani atiriri ndamurekia githaka kuri Joy Ndeani. To korwo kakuorogi kau niwe ukarerete, niwe ukahete nyumba Nairobi mieri iyo. To ko karori gakuorogi kau na njege iyo niwe miendeire wira. No ukore no uthii gwika mathabu ukore ena thire waku wa 3,000 na mwana matano ma 30. To he hindi arihire nyumba na mwana matatu kimwe cia kugura mboga na nyeni. No nega kuorogi uturo-ini waku. Bwana asifiwe sana. Na ngwiraga kiugo kia Ngai ni kiuge mbari ciothe. Uguo ngikorwo uguo gwetereire tiguo turoiga ndukamake. Ni ndirakuona uria ureciria. Mahinda maria turi na mahinda maria turatura, ariria andu mugambo uria mekuigua na maundu maria mekuona, nigetha mahote gutaukwo ni unene wa Ngai na utugi wa Ngai. Tondu Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku, ariu na ari ithe witu. Muturire waku to ko wathukirio ni mwanake agikorwo gakuorogi uhonokio-ini waku, akuhira ihua githie na wohaga gitambaya nginya haha maniuru-ini ugatigio tuithu ni kuhonoka ni uri honokete. Gakuorogi gagiuka nako gakihonoka gakiandara magakigucia haha kiande. Koiga ni twende Sayuni twende, ukona ni ndugu teno nyendaga tukagocage o nyumba. Igikorwo ni gakuorogi uturo-ini waku, igikorwo ni njege uturo-ini waku, ati kigoco gitingĩatongoririo kanitha mũtarĩ kuo, mweitaga thingi cianake na iritu. No thingi ici ikihirirwo mahu kigongona-inĩ ũtungata ũgĩthata na ũgĩthira, to tũkuorogi gũtirĩ kũndũ tũtarĩ kuo. Ngai arotũiguĩrĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ twĩ mahinda-inĩ mogwati, mahinda ma mũtino marĩa tũrarĩria ũhoro wamo nĩ Sefania, nĩ ũbatiĩ kũmenya andũ arĩa makũrigicĩirie ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ.
tondu tũũro-inĩ waku ũrigicĩirio nĩ njega ici na ũkarigicĩrio nĩ tũkuũrogi tũtũ, na mũraingĩra kĩmamo-inĩ kĩmwe, na ndũĩ mũraingĩra irima-inĩ rĩmwe, mĩgambo mũramĩrutĩra mũrango-inĩ ũmwe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Niĩ ndingĩhota gũtigana na ng'ania, na nĩ gakuũrogi. Nawe ũngĩũrĩrĩa aragia ndeto ciaku njũru, we ũngĩũrĩa aragia mĩgambo yaku mĩũru, ũngĩũrĩa aragia mĩguĩ, aikagia mĩguĩ mĩrũrũ yaku, ona ndũngĩmwĩta mũrata. Bwana asifiwe sana. Tajĩra atĩrĩrĩ, wega kuũrogi gaku no, na njega yaku no, ĩrĩa ĩtũmĩte ũtũũre na ruo na maithori. Mwanaingĩra mũrango-inĩ ĩmwe, ũguo mwanaingĩra irima-inĩ rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ akinyagia hĩndĩ teno, tondũ nĩ waigua, tũgĩtaũra kiugo gĩkĩ na ũhoro wa mũthiro wa thĩ, nĩ ũgũtaũkwo ningĩ na ũndũ ũngĩ. Na nĩ wega Ngai atũheage ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ nĩ gũkũharĩrĩria ndĩrakũharĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũigue kiugo kĩa Ngai na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ tata wanyu nĩwe warĩ gakuũrogi gaku, na nko yaku nĩwe warĩ njega yaku. Nĩ njũĩ your sister akũrutire kwanyu mũciĩ, atĩ nĩ agũgũtwara koci ya Sarahani, hĩndĩ cietagwo cia Sarahani. Rĩu ũmũthĩ nĩ ciagarũrũkire itiĩtagwo cia Sarahani. We tũtitũraga harĩa tuoimĩrĩire nĩ aya andũ a Ngai, tugaga fashion and design. Okay, hĩndĩ ĩyo rĩ weragwo nĩ gũtwarwo gũthiĩ gũtuma na Sarahani. Ngwĩciria kiugo kĩu nĩ kĩa andũ mamenaga, tondũ rĩrĩa tuohĩgire rĩ tũkĩmĩta fashion and design. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ĩkĩomokerwo nĩ andũ othe. Nĩ inyuĩ mwamĩtaga ũru aciari, ona inyuĩ tigaga ikũmĩta Sarahani. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩkũruta mũciĩ akwĩrĩire kothi ya Sarahani. Ningĩ rĩ agĩkũruta mũciĩ akwĩrĩire kesi ya gũkĩnda njuĩrĩ. Rĩu ningĩ nĩ yagarũrirwo ti ya gũkĩnda njuĩrĩ, nĩ mũrĩa mũmĩtaga spa, ĩtagwo ndũ beauty. Maũndũ macio githĩ mũtikĩmoĩ. Tũthiĩte tũcicenjetie rĩu igatuĩka unique mũno ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio rĩ ndiramũrutire mũciĩ oke nĩgetha ndĩmũtware kothi gwakwa, aĩmbe ikarange gwakwa ndĩmũtware kothi ya mechanic. Ũmũthĩ ndĩtagwo mechanic, ĩtagwo mechanical engineering. Okay, nũ ũyũ ũrenda gũtũria andũ thutha? Bwana asifiwe sana. Gũkenania andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Agĩkũruta gĩcagi, agĩtuĩka gakuũrogi gaku. Athire gwake agĩgũtua maidi, wathiĩ gwake agĩgũtua house boy, na ndũrĩ kĩndũ oimire nakĩo, na matukũ nĩ mathirire. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ tũũro ũrĩa tũtũũrĩte nĩ tũtũũrĩte ũtũũro wĩ nduma, no igũrũ nĩ rĩgũtũhotanĩra. Ngai ũyũ nĩ egũtũrũĩrĩra. Nĩ ihinda rĩaku rĩu wĩribaribe, ndũgatũũre o harĩa wagĩtigĩirwo, ndũgatũũre o harĩa wakiumĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Rekia ruo rũu wĩna ruo nĩ rũthire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanathiĩ kwa iyo sister ũkarutithia wĩra mũru mũno, kana kwa iyo brother, kana kwa iyo aunt, ona akũherithĩtie mũno. Rekia ruo rũu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũru cia ng'ombe igakomaga kiugo-inĩ kĩmwe, na tũkuũrogi na njega ici. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩu na njĩra ĩngĩ, twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu, na niĩ ndikariganĩrwo, onawe ndũkanariganĩrwo. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ gakĩ ka 15.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai gacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Gwiciria nitwanyitanira na andu no maragithie na mbere na gukiraiki page iyo, na Ngai witũ amũrathime muno muno na mwike wega, ni tondu ni mukomentaga mukalike page, aria mata subscribe magagi subscribe, mahoya na Bishop John Githire. Na tondu ici TV ni cikurigiriria thi, ni tugukorwo twikinyeire na Ngai ni egututeithia na njira ino na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwakinyita gakuorogi gaku na nĩ wamenya njege yaku, ndirenda ũmĩrekie, ũmĩrekererie, ũmĩre njege coka marima ũthiĩ ũgaikara irima wĩ wiki nĩ tondũ niĩ ndĩmũkuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩenda kuohera mũndũ wega, muohere na ũriganĩro na ume kĩoho-inĩ kĩu, na ndũgakuue ũndũ, na tondũ nĩ ũĩ gakuorogi gaku karĩa gakũrogire rĩ, karĩa gagĩgũthũkĩirie maica nĩguo ndĩrenda kuga rĩ, ithe ndwakamenya rĩu ũgũtũra ũgakuĩte, na gatiragiria ũrĩe na gatiragiria ũnyue, gatiragiria ũgĩe na mũciĩ waku, gatiragiria utwarithie kabaiki gaku ona okorwo ni kanini kana ni kanene. Mwathani arogocwo. Ruo ruria rwi thiini wa ngoro citu ri ni tondu wa tukuorogi turia twari athuri aitu, turia twari atumia aitu, turia twari aria tuciaranĩirwo rekia ruo ruu, wohorwo kĩoho-inĩ, wĩrathimirwo nĩ Ngai, na ũkona Ngai, na ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo muno. Ni mwetĩkĩra tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, tondu nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ mũra-inĩ wa 14 na njĩra ĩngĩ, na tondu no njage kwaria ũguo ndaria ndagĩka-inĩ ĩno, twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Nahum na ibuku rĩa kũguũrĩrio, raini ĩno no tũrĩmĩcoka. Bwana asifiwe sana. Sefania 2:14 naikumbukanga sana na ninaipenda sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15. Rĩu nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩratũire na gĩkeno, rĩtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ rĩgũtangĩkĩra. O rĩrĩa rĩreĩraga na ngoro yarĩo atĩrĩ, itũũra rĩu rĩreĩraga na ngoro yarĩo atĩrĩ, niĩ no niĩ na hatirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ tiga o niĩ nyiki. Nona nĩ itũũra rĩretĩĩa. Bwana asifiwe. Kaĩ nĩ rĩanangĩtwo ĩ. Bwana asifiwe. Kaĩ rĩu rĩtuĩkĩte o kũndũ gwa gũkomagwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ĩ. Au nĩ ngũkwĩra, mũgendi o wothe ũrĩa ũkahĩtũkagĩra kuo rĩ, nĩ kuga akoigaga na akuorote na guoko. Bwana asifiwe sana. Itũũra ndĩrenda tũrĩikie rĩtuĩke nĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na tũtiĩrĩkie ũhoro ũcio tondũ nĩ mwarie na nĩ mũingĩ, na gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio andũ a Ngai. Ũkani nĩgetha tũcire twenyũre ngoro na mwĩtane arata arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ, mũke tũcire twenyũre ngoro, tondũ itũũra tũkũrĩringithania na makanitha marĩa tũthiaga. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩa tungatĩri nĩ kĩrekererie, na nĩ ndarĩtie ũguo ta mĩeri 3 mĩthiru. Ruo
ruria rukinyirire Ngai ni tondu wa kigongona ni runene na thĩnjĩri Ngai maga gwĩthera na maga gũtigana na mĩkĩre yao mĩũru ya maũndũ yohoi wa mĩhianano kũgarũra nyũmba ya ihoero ĩgatuĩka itumĩro rĩa ndaimono na ndĩraria ũguo ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na ndĩraria ndĩ kĩrĩa-inĩ kĩu gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũtungatĩri ũhoi wa ndaimono mũingĩ wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩtagwo kanitha wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩtagwo kĩgongona no gĩkĩ gitũ tũgũkĩamũrĩra Ngai mũtũũra muoyo na tũkĩamũrĩire Ngai mũtũũra muoyo na tũgũtũũra tũkĩamũrĩire Ngai mũtũũra muoyo ihinda nĩ rĩgũkinya mwambie gũthiũrũrũkia mũtwe muga atĩ mũtungatĩri ũrĩa prophet nĩ arakuire karagĩkuire gĩkuũ kĩũru atĩa nĩ itũũra rĩambĩrĩria kwanangwo atĩ pastor fulani arekire atĩ arakuĩrĩire kũ kana tiguo maandĩko maroiga kaĩ nĩ rĩanangĩtwo nĩkĩo ndoiga tũringithanie itũũra na kanitha kũrĩa nginya athamaki moragĩra kũrĩa nginya andũ arĩa marĩ igweta moragĩra kũrĩa athĩni a Ngai na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa moragĩra no ũmũthĩ ũyũ igongona cia Ngai nĩ igarũrũkĩte igatuĩka ihoero rĩa ndaimono atungatĩri a Ngai nĩ mendetie kanitha wa Ngai mbeca baribari nĩ mendetie kanitha wa Ngai ũtonga nĩ mendetie thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na wabici ĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũngĩoneka wĩna kĩndũ wambagĩrĩria gũtũgĩrio na gwĩtwo nĩ arata arĩa marĩ mabũrũri ma nanja magatigĩrĩra nĩ makũhihinya nĩ wathira magagũthora ta ikoro rĩa kĩgwa nĩ ihinda rĩa atungatĩri kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ ihinda rĩa andũ arĩa mena iheo cia ũnabii wa Ngai mũtũũra muoyo kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kwaga gũkenio nĩ ndege na ngari ya mwaki rĩu tũmĩtaga SGR twĩranire tume kũu sawa sawa atĩ nĩ wakĩmenya nĩ ndarĩhĩrwo SGR thiĩ ngakĩhunjie kũndũ kũna jihadhari sana nĩ wamenya nĩ ndagĩtwo bũrũri mũna ngakĩhunjĩria matirakiuga no niĩ menyerera ũtarĩ mũtũme jihadhari sana wahota gũthiĩ wĩkore nĩ ũhihirwo nĩ ainia igana itũ manoimagara magathiĩ mabũrũri ma nanja magoka mahana kĩndũ kĩhihe na magoka mahana itũũra ihũre nĩ ahunjia igana manenderio rigithathi wao ndege-inĩ metĩtwo nĩ athuri na atumia na nĩ mamenyaga kũrĩa kwĩna maguta ma Ngai amen ndikana nĩ ngũgĩa arata andũ a diaspora mwathani arogocwo andũ a bũrũri wa Kenya mwathani arogocwo andũ a itũũra rĩa Gĩthũngũri mwathani arogocwo kũrĩa kwa Bishop John Gĩthirĩ na Rachel andũ a gũkũ gwitũ Rũirũ nĩ andũ aingĩ meciragia tũikaraga Nairobi niĩ njikaraga Rũirũ andũ a gũkũ gwitũ Rũirũ mwathani arogocwo no andũ nakũrĩa gĩcagi twakinya rĩ twĩtua tũikaraga Nairobi nĩ wanyita ithuĩ tũtiokaira mũrĩ o taũni tũrĩ o taũni Bwana asifiwe sana haha nĩho ihihĩro rĩa iheo cia Ngai ironekana ona thĩinĩ wa itũũra rĩa makanitha marĩa mũrĩ iheo nĩ ihihĩtwo nĩ arĩa marĩ na power and authority mwathani arogocwo mũno na niĩ ngũkwĩra
tondũ na ndona nĩ ciakinya thaa thiĩ ndĩrĩre gakima ngekomere. No wakorwo wĩna matũ ma kũigua andũ akĩigua, githĩ hau tũtigakĩarangie rũciũ ũrĩa Roho wa Ngai agatũteithia. Mwathani arogocwo. Tũigue ũhoro wa matũũra maya ti makanitha ũrĩa mahihĩte iheo cia Ngai, cia andũ a Ngai, ũrĩa mahihĩte ũnabii, ona gũkĩragwo kwĩna ũnabii wa mathara wambĩrĩirie igongona-inĩ. Amen. Atungatĩri wenzangu, Mwathani arogocwo, ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Gĩthirũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Reke tũheyo rwĩmbo. Jose kĩra rwĩmbo. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.